Aria matuko manini mahetũkĩte thĩinĩ wa mwaka wa 2018 itimurano cia kiuteti ironeka gukorwo ciambĩtie kwĩyarĩra guku bururi-ini. Mwaka ũyũ Utari wa andu kana Census igĩtanywo kũhiũhia ituge gatagati ka atongoria icigo itiganite guku bururi-ini. Kwiyumiria kwa atongoria kuma rũgongo rwa bururi na kaunti iria ikoretwo itiganĩirio kwa ihinda muthenya wa ira. Gwakĩrĩirie ndugamano ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthegea kwa ihinda ĩkonainie na Utari wa andu na makĩria kuona niguo kahũthĩka harĩ ũgai wa kĩgĩna makaunti-inĩ. I know it irritates many leaders, particularly those from Central Kenya, when they see the leadership of the ASALs discuss issue of marginalization. Unless people from Northeastern are saying that they know something that we don't. So when we say we want biometric technology, they don't want. What are they trying to hide? I want to ask them to come out in the open. And if some mistakes happen in the past, let them own up to them and we look forward. Wale watu ambao wanateta wakisema wananyanyaswa, wajue sisi tulikuwa tumenyanyaswa, and every dog has its own day. Utari wa andu guku bururi-ini utanyitwo gutabanio gatagati wa tariki 24 na 31 mweri-ini wenana mwaka uyu. Kuria muigana wa ciringi bilioni 18.5 cigĩtwo keheri kuhotithia gukinyaniria undu uyu. Norio utanyitwo gugatabanio ni maabitha makiria wa 200,000. Undu uyu utanyitwo gutabanio ni ruhonge rwa ndari bururi-ini nĩruo Kenya Bureau of Statistics. Kuria ũgũri wa macini iria itanyitwo gukahuthika mubango-ini uyu undu umwe na wandikani wa aria makautabania. Ciothe itanyitwo gukorwo irĩkĩrĩire gũkinyĩria mweri-ini wa mugwanja mwaka uyu. That will be done in August 24th, 25th night next year. So after the census results come out, then the commission will now be able to proceed with the program for boundary review. What we are saying is that we need to have verifiable, accurate and reliable census. And that can only be guaranteed using biometric technology. Kuna watu walituchezea na wakatuchezea mchezo na mchezo wao ukawasaidia. Lakini tunataka kuwapatia onyo. Raudi hii tuko bunge na sisi tumesoma na tumeona mbali. Lazima tukifika wakati wa census tutumie biometric system ambayo itatumia kidole, kwa sababu kidole changu hakifanani na cha huyu na yule mwingine. Kamiti ya IEBC itanyitwo kuhuthira nambere karekererio kumana na utarani uyu hari guthurima werũ mĩhaka ya icigo itiganite cia ubunge. Guku imwe ikĩrĩkana cia kũnyitithanio wona korwo itakinyanĩirie nambere yagĩrĩire andu. Undu uyu ũgĩthiĩ nambere kũgucĩrĩria mawoni ngũrani kuma kũrĩ atongoria ngathĩ itiganite. The person making noise the other day who says he is also another honorable has in his household has only 2. In my household I have 6 and counting. And yet you want to compare your numbers and my numbers. And this is to Honorable Moses Kuria. Resorting to personal attacks on me, it shows that they are guilty, but let them relax and we have the census and the numbers will speak. Ile pesa ambayo imeletwa Roiro with 146,000 voters, na ugawe hiyo pesa tu ambayo imepelekwa Garissa with 5,000 voters, basi utaona mpiga kura wa Kiambu, mpiga kura wa Roiro amenyanyaswa. Kamiti ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna bururi-ini CRA nĩ ĩrĩga kũrekereria formula njerũ ĩgiĩ ũrĩa kĩgĩna gĩa thirikari kĩrĩgayagwo kwambĩrĩria mwaka ũyũ. Gũkũ ĩgĩtanywo kũiyũkia namba ya andũ ĩrĩa ĩkarekererio kumana na ũtarani ũyũ harĩ gũkinyanĩria mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa kaunti itiganĩte iria mũkĩraga. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.